riu musara wa mwarimu ri ringi ni 30 kana 20 no anyita ni wikwo deduction ici twagweta haha mundu ucio ekoinuka naki ekoinuka na ithano nikio ndiraiga angikono ri mundu wanyu mwandike handu angikono ri murata mwandike handu mundu ucio mwacemania muguragira cai ngai andu acio our brothers and sisters in formal sector are going through hell ni gukwa marakwa moko-ini ma Kasongo na nikio ndaiga gutiri mundu wandikitwo thiini wa bururi wa Kenya ukorona pesi ugathura William Ruto. Yes, geithika muno murori witu okuria guothe uratwirorera uri na ni ngatho cia mwanya muno ni uguoka kwirorera muthenya ungi mwega uria tukite ha nigetha tukorwo tukiaraniria maundu matiganite megie bururi megie siasa megie economy na maundu maria mothe marathie na mbere bururi-ini witu wa Kenya na ona nja wa bururi no tukorwo tukikihutiriria na ningi ni tukite haha muthenya wa muthe o ta baratha oteti nigetha tukorwo tukiaraniria tukorwo tugithomithania na maundu maria mothe mathiete na mbere na ni ndona ndio toria gwakiona ndigiukite ndiike tukiri na muheshimiwa na tukiri na mundu kikene ta DPP na tukire na andu ingi muno haria thutha wa kamera ni tugukorwo tukimatambura baadaye ni njitagwo Karanja wa Gatwani handu ni Hachuma Moto TV na ngurikiria DPP nigetha agitugeithie atwire agitari atia na no gutunyitira muheshimiwa ugeni muthenya wa umuthi. Yes, nie nani ngakihoka mukiri thayo ndimucokerie ngatho ni undu wa gugikorwo mukinyitania na ithuĩ o ringi twamwita ni mukaga na ndimucokerie ngatho ningi ni undu wa gugusubscribe ni undu wa gugicomment ni undu ngina wa gugishare andu othe a diaspora andu othe a kure kundu kuikaine ta Gulf na andu a Asia andu othe tumucokerie ngatho cia mwanya tutagote mahinda ni ndimwire ni ndi thayo Ngai no amenyereirio wega na no turakiruta wira tondu andu Asia ni matwiroragira andu Asia matwiroragira muno andu Asia so no ikinyete ngina Asia ai ko aturora Asia uga comment hau ndire ndai hena andu a Kenya maikaraga Asia wewe Asia ni mekuo kurenda no nga Germany USA Texas ndwire ucio ino ni Japan ni ndona mundu Japan mekuo itugati no mnya kindu toiri itugati gutire kundu matakoragwo Asia kuria gwa Putin ni Putin magika atia wega mbia igwetha mbeca na ithuĩ Agĩkũyũ twathire indo na tumucokerie ngatho ni undu uria mukitunyitirire nginagia haha uguo ni inyuĩ koguo ri mheshimiwa karibu sana once more geithia andu ano kimere ka weekend ni weekend kana ni wiki ya kwira ni haha atia ndi na uru kuma kwirigana turaine muthenya wa Monday umuthi ni Thursday bururi wa Kenya jugetha yuga thaa 5:16 niguo turambe muthenya wa Thursday nginyanagia na hau ndi sawa mwathani ni ndeithĩtie akamenyera akagitĩra tutire na urutwo na family yakwa na no turagithie na mbere na ugithera twana tondu no nginya makirie o tukihunguraga matura tugithikagiriria uria Wanjiku arakiuga tugithikagiriria maundu maria marakimuriria muno na maundu maria twitaga the area of concerns na nikio twagi gukwa muthi ni ndiramenya niki tukimahariririo kaundu kega niguo tukithomithanie thank you very much mheshimiwa na ni tondu wa mundu werorera ukurorera shino umuthi muthenya wake wa mbere njitagwo Isaac Mugai kana kijana msafi kana chairman na ngoragwo ndi chairman wa New Gema Young Leaders Movement. Yes, New Gema ni movement ĩrĩa nyitithanĩtie ndũrĩrĩ iria ciothe kana region iria ciothe ciĩ thĩinĩ wa ibũrũri rĩa Gema na ithuĩ tũgĩtongoragia nĩ ũndũ wa kũ make sure mũgambo wa mbeũ njĩthĩ nĩ ũraiguĩka handũ hothe bũrũri-inĩ wa Rũma. Ndaigua nĩ tondũ wa mũndũ ũratũrĩra mũthenya wa mbere tũgĩaga macambĩki kugĩte ha gwethera twana hena andũ nyona aingĩ mũno makiuga atĩ we ndũthiĩ ũrute wĩra andũ meciragia atĩ rĩu ndũruta tondũ makuonaga mageciria atĩ rĩu tũtirutaga wĩra by the way hena andũ meciragia atĩrĩrĩ twokĩra tũkaga kamera-inĩ ici nĩ itungati twĩna atumia tũratungata twĩna ciana tũratungata andũ aya ũrona haha actually monekaga haha sitting ino maybe a week maita merĩ kana wiki rita rĩmwe na nĩ mũbango he program cia mbaa kũrũgama nĩguo tũga create time tũgoka haha kwarĩria andũ aitũ actually tarĩu no mũthĩ he kũndũ toima haha he kũndũ marorete so nĩ sacrifice nene mũno ĩkagwo tũga create mathaa merĩ tũgoka haha tũmwarĩrie tuthomithanie tuhiganie niguo bururi witu tukorwo tukimurika maundu na njira ciothe no ti ati tukaga haha tondu tutire na wira wa gwika ni tondu andu
cio iria ingĩ magĩtũrumaga nĩ tũrĩ maica mangĩ by the way to maya we are very busy people in life na arĩa magĩtũĩ maratwĩra ũrĩa matũĩ ĩmwe kwa ĩmwe rĩ they know we are saying the truth ona andũ aya nĩ moĩ nĩ macemanagia na ithuĩ bara twĩ mĩhang'o itũ tũrarĩ na chuma moto kũrĩa taũni tona ngari yarũgama tũreciragia nĩ kwa abductwo kumbe nĩ cambĩki witũ macambĩki marũgama matũgeithie no macambĩki mararũgama matũteithie na nĩkĩo tarĩu hena mũndũ ira wĩkĩte ona mũndũ arahũrĩire thimũ na aragĩrĩria DPP na aranjĩra nĩ akenire mũno nĩ gũkorwo ũtarĩ na ngobia kũrĩa hĩndĩ ya maandamano ma Nairobi nĩ anyonire etagwo Jerry Kĩrema akĩnjĩra mwanake ũcio nĩ ndĩrakenire mũno nĩtwakenire mũno kũmona atarĩ na ngobia rita rĩa mbere rĩu nĩndĩragĩire mũthuri na rĩu harĩa ningĩ rĩu no hau nĩho hamũkenirie harĩa ningĩ hamũrakaririe haku hau gathĩ tũtingĩhinyia maũndũ maya rĩ atĩ tũkũrĩkia rĩ atĩ aroria mũrĩkagia mũthiĩ kũ ndikanaugwo ũguo rĩngĩ Kĩrema nĩ tũhĩtagia mũno nĩ kũrĩkia na ihenya na to Jerry Kĩrema na mũndũ kaire ta Kathindust ndarikora kĩndũmĩra screenshot nake nĩ aigire nĩ atĩa kũngĩkwo Cuino yongererwo airtime at least mũthiĩte ona nginya akauga ona kaba okorwo nĩ maĩ ngĩgũra gĩa rĩni koguo nĩ rĩu rĩ ona gĩtungati gĩtagwo She Bernard nĩ ndĩronio nake arĩ ona concern nĩ arasupport actually nĩ arasupportire araigire you guys nĩ mũraria ndagĩka nini mũno then mũkadisappear mũrateng'era nĩkĩ mũgĩthiĩ ũndũ tũngĩenda kwanza twambe tũtherie tarĩu ũhoro ũcio wa show gũkorwo atĩ nĩ nguhĩ mũno nĩ dipendaga kaingĩ na maũndũ marĩa twĩ namo maũndũ marĩa mothe twĩ namo in fact that is the bigger part ĩrĩa ndĩramainaga mathaa marĩa tũkwaria angĩkorwo maũndũ nĩ maingĩ tũgũthiĩ nginya mathaa merĩ na ningĩ nĩ twendaga rĩrĩ ningĩ nginya gũkũ tũkoragwo na gũtigĩria njaũ ningĩ nginya gũkũ tũkoragwo nĩ tũrĩ time limit ĩrĩa tũkoragwo nayo na ningĩ gũkũ ũrehaga na mathaa marĩa wĩ namo koguo rĩ ningĩ bado ĩyo no fact na nĩkĩo tugaga angĩkorwo wĩ hau na no wende gũtũ sponsor uge ona mweri ũreke ndĩmũrĩhĩre tũngĩkorwo tũrĩ andũ akenu mũno no tũgũthiĩ ũguo tũkĩ advance gĩo kahora ndikara cio no tũugire nginya rĩrĩa thĩ gakũnjwo cio no hatirĩ andũ ĩrathiĩ no guo uga andũ nĩ ũhoro wa magũtiĩ hĩndĩ tũtingĩhinyia maũndũ mothe tũngĩaria wiki ithatũ maũndũ matingĩthira koguo no nginya no korwo rĩu nĩ tũrĩgeragia gũtigĩrĩra tonya ndekwa na nĩ thengio mũno nĩ guo mũgũtwĩroragĩra yani you can't get enough of this show tarĩu mheshimiwa tarĩu Jerry Kĩrema ũguo akĩnjĩraga oko inyuĩ nĩ muonoga mũkareka mheshimiwa aria atakwanja mũrengagĩra harĩa rĩu anyitaga cinga wega atĩrĩu arĩa anyitĩraga cinga wega nĩho tũrarengera andũ kĩndũ matoĩ rĩ wĩra Jerry Kĩrema atĩrĩrĩ ona mũbea ndekaga mitha atarĩ na andũ a kũmũteithĩrĩria harĩa ũguo so na mũngĩriga ndĩ wika no nemo tondũ no nginya tũrutithanie wĩra ithuĩ nĩ ithuĩ matereba show ĩno na ningĩ no wega mũririkane andũ ta mheshimiwa nĩ andũ mena family na nĩ andũ nginya mena biacara ciao koguo no nginya ningĩ magĩkorwo na time yao ya gwĩka maũndũ ma ciana itikahũte ningĩ twambie gũcamba rĩu ciana cingĩingatwo thukuru nĩ bithi rĩ no rĩu nĩ tũgũcamba yes koguo nĩ thengio mũno na mũthiage na mbere na kwĩrorera na tũtigũcoka rĩu kũmũrenga nĩ tũrĩgeragia as much as possible tũtikarenga mheshimiwa ũndũ wothe arenda kuga mheshimiwa reke uge ona arakara biũ nonya mona twarengera harĩa ararakarĩra rĩu makona haha nĩ angĩatwĩra nĩ angĩatomboa rĩu tũtigũcoka kũmũgiria tomboe na inyuĩ angĩkorwo wĩroragĩra na ndũrĩ wa subscribe tuĩkaga gũ-subscribe nĩgetha hĩndĩ ciothe nona hena andũ mamenyete mũrĩo wa show ĩno nĩgetha nawe ũmenye cama wa show ĩno rĩu nawe subscribe nĩgetha hĩndĩ ciothe ũgakoragwo ũkĩonera maũndũ macio mothe rĩu tũkaingĩra maũndũ marĩa mathiĩte na mbere bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya rĩ na mheshimiwa nĩ tũgĩetereire mwerekera wa deputy president kiumia Sunday ĩno yũkĩte na ningĩ mũthenya wa ira nĩ twakĩigua mũndũ kĩene ta president magĩcemania nĩ makĩgĩaga gĩikaro na matiang'i na makĩendũcwo na no kũrĩ na mũhuhu ati president nĩ gũkorwo akĩ-address bũrũri mũthenya wa ũmũthĩ ũndũ ũrĩa tũgĩetereire mũno na retired president retired president ndiĩ rĩkĩ ndĩrona tarĩ we president nĩ retired rĩu we ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ kũringana na mũcemanio ũcio nĩ kũratuĩka nĩ kũrarĩ na mũcemanio mũthenya wa ira ũcemanĩtio nĩ the former president Uhuru wa Kenyatta Fred Matiang'i mũndũ ũgwĩtwo Kĩbico Joe Mucheru Richard Onyonka of course Jeremiah Kioni
the Jubilee fraternity na dalili ciothe nĩ cironania mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta nĩ ara front Matiang'i agakorwo presidential candidate thĩinĩ wa kĩama gĩake kĩa Jubilee kĩrĩa akoragwo party leader na oho nĩ onanĩtie akienda mũno ũhoro wa Matiang'i manyitane na mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua na manyitane na mũndũ ũgwĩtwo Stephen Kalonzo wa Musyoka na manyitane na mũndũ ũgwĩtwo Eugene Wamalwa na manyitane na mũndũ ũgwĩtwo Natembeya na oho mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karũa na mũndũ wĩtagwo Peter Munya. That is a coalition area andũ arĩa Uhuru wa Kenyatta arakorwo akĩenda makorwo makĩrutithania wĩra no nĩ aramatarire wega aramera for now mũndũ ambe consolidate region yake okorwo nĩ Gachagua you consolidate your region you present yourself as a presidential candidate thiũrũke bũrũri-inĩ wa Kenya matura mothe ũgĩethaga kura na ũkĩyendagia the same way to Matiang'i consolidate the Bagusi region acoke ambie rĩu transverse bũrũri-inĩ akĩgathaga support as a presidential candidate Eugene Wamalwa the same case Kalonzo Musyoka the same case Martha Karua the same case mũndũ wothe rĩu aramerire o mũndũ wothe ekire twara na imire bara you try to mobilize your backyard and your support base nĩguo meka ũguo towards the end game haria 2027 igithie kwambĩrĩria ri now at that moment ngine magaikara thi makirore ura bũrũri ũhana siasa cikarĩte atia mone magathondeka coalition ihana atia who will be the presidential candidate who will be the running mate who will be the prime minister who will be the speaker of the National Assembly the speaker of the Senate how the government will be divided among the regions and all that na nĩ ndĩra support ugu araigire for now matigambe kũnyitana thaa icio mũndũ ambe athiĩ na njĩra ciake mũndũ agethe kura makanyitana harĩa mwisho so no the doubting Thomas arĩa makoretwo makiuga Rigathi ndaragia na Uhuru wa Kenyatta I think so far matirabatara ku explain or anything else so far dalili ciothe nĩ ironania Rigathi ndakoragwo akĩhenania nĩ manyitanĩire na Uhuru wa Kenyatta o kuma rĩrĩa ahoire mũhera nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makĩrĩkwo ma siasa cia tene so they are very much okay na ucio nĩguo ũndũ twatũrĩte tũrĩrĩirie mũno at least rita rĩrĩ kĩrĩma nyũmba itũ nene to nĩyo nyũmba nene bũrũri wa Kenya nyũmba nene ya Gĩkũyũ na Mũmbi rita rĩrĩ gaicwa na gaicũkũrwa tũkorwo tũkĩania mwari ũmwe that ĩyo nĩyo password ya 2027 na tondũ ũkĩrĩ ta mũnabii hihi nĩ kĩĩ gĩkĩ rĩngĩ mũndũ kĩkene ta president ũrĩa mũhurũku wĩra Uhuru wa Kenyatta angĩkorwo akĩenda gũkiuga nĩ ndaiguĩte gũgĩtuĩka nĩ ekwaria ũmũthĩ I'm not sure ndikĩrĩ na full details from a reliable source no kũringana na ũrĩa ndĩmũĩ ndikuona ta ekumĩra kwaria anything to do with the politics it's not the right time I know he understands that gwĩciria ona rĩngĩ okorwo nĩ ekwaria niĩ kĩenda ona rĩngĩ ekwo kĩenda rĩngĩ kũheana ta fourth president rĩngĩ nĩ ndũmĩrĩri yake ya macakaya kũrĩ family ya Aga Khan maybe ucio nĩ ũndũ mũngĩtũma akorwo akĩyumĩria ku address gũkĩaria but Uhuru Kenyatta from where I sit ndigwĩciria no eke press ya kwarĩrĩria ũhoro wa 2027 ũhoro wa coalition building ũhoro wa political parties at the moment I don't think so but let's wait maybe nĩtũkuona yes mheshimiwa nĩtwarĩ na kĩrĩko na andũ aya na nĩtwaugĩte nĩtũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ merĩ main agendas na ciarĩ ũhoro wĩgiĩ payslip na ũhoro wĩgiĩ gĩthurano no kairĩa tũingĩrĩte kũrĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthurano nĩtũrakĩonire kũrĩa mwena wa Mandera na kũrĩa ũguo kũrĩa president arakĩrĩ nĩ aragĩkiugire nginya ũhoro ũrĩa andũ maragĩkorwo magĩthũrimwo na kinyi kaira makĩnengerwo ibandĩ rĩu andũ matirĩkigĩegwo mũno no ibandĩ marĩnengeragwo na andũ makĩrĩ na hau magakĩona ĩno yahota gũkorwo ĩrĩ ta strategy ya president agĩkinya 2027 yeah ũhoro ũcio wa North Eastern nĩ ũtũmĩte andũ makorwo mena ciũria nyingĩ and no ndĩmere one matige kũmaka na andũ arĩa mũrathikĩrĩria ũmũthĩ ndirenda kwaria nyanĩrĩire mũno nĩguo ũmũthĩ I want to be more of a teacher today hana ta mwarimũ ũrageria gũthomithia kaũndũ andũ arĩa mũramakio nĩ North Eastern ũmũthĩ tigai kũmaka mũno tigai gũcaya ngoro agĩai na thayũ nĩma president nĩ arakiugire atĩ nĩ egũkĩrekereria kĩrĩa nĩ ekũrekereria andũ makĩingĩre unprocedurally kana wĩ mũici kana wĩkĩ kana wĩ mũkora kana wĩkaga atĩ kana wĩ mũragani maingĩre mĩhaka-inĩ matekũrio
na moka gũkũ matua kwa apply ibandĩ maneo ibandĩ matua kwa apply passport maneo passport nĩ akiugire ũguo watho ũrĩa ũkoretwo kuo mĩaka mĩingĩ arakĩhana ta weheria na ũndũ ũcio nĩ ũratũmire andũ aitũ magĩe na wagagu yes nĩguo no makĩgĩa na wagagu mwena-inĩ wa kĩndũ gĩtagwo security aspect tondũ toi citirakĩhingũrĩrwo njĩra andũ arĩa makĩenda gũka gwĩka wagagu to megũgĩũka andũ arĩa maikuaga nduthũki na kĩ no menye Somali nĩ andũ a mbara nĩ andũ matarĩ menda thayũ kuma rĩa thĩ yombirwo rĩ no na mahota kũrehe waganu Kenya so kau nĩ kaũndũ kamwe andũ aitũ mena concern nako which is very correct na nĩ gabatie kũrorwo mũno na nĩ tũkũria korwo nĩ tũrĩ ambunge me hakiri bũrũri ũyũ na korwo nĩ tũrĩ maseneta me hakiri bũrũri ũyũ kau nĩ kaũndũ mabatie gũthiĩ bunge gũkarĩrĩria na makararie president na njĩra nene mũno and they can do that, they have the capacity ũguo niĩ no njũrie ambunge arĩa twĩ nao korwo kwahoteka a seneta metho na Karungo na arĩa angĩ kaũndũ kau ka president erekire kũrĩa North Eastern kau nĩ gabatie kwarĩrĩrio mũno kũrĩa bunge tondũ rĩu nĩ mũgambo wa Wanjikũ ithuĩ tũtihota kwaria inyuĩ nĩ tũhete mandate nĩ inyuĩ mũngĩhota gũkararia president kĩwatho nĩ inyuĩ mũngĩhota nginya gũthondeka watho actually kau nĩ kaũndũ mũbatie gũtũrorera mũno tondũ andũ aitũ mena hahũ tũhota gũka kwambia ningĩ kwĩkũrĩa Somali gwĩkaga atĩa gũkoragwo kũhana aya the other thing andũ aitũ mena ũrĩa kaũndũ kau ka tũraigire kũrĩa rĩ maraiga nĩ gĩthuurano wageria kũiya nĩguo andũ maraiga na no ndĩmere atĩrĩrĩ yes nĩma andũ acio mangĩũka ũguo makĩhingũrwo magĩũke rĩ akĩma import rĩ na magĩũke makĩoya ibandĩ rĩ moya ibandĩ rĩ yes of course maybe rĩngĩ nĩ magakĩregister ta voters aikia kura na maregister aikia kura rĩ maybe iyo no ikorwo concern yanyu hihi rĩngĩ arageria gũgoka marekia kuma rĩa genyeki ukiuma bũrũri-inĩ wanyu ũke bũrũri wene rĩ no nginya ũkorwo ũkĩmenya woka kũrutaga wĩra ũrĩkũ woka gũikaraga kũ woka gwĩkaga atĩa to maica no nginya mathiĩ na mbere so gũtirĩ hĩndĩ angĩrogota andũ kũu ũguo ta ng'ombe cia mathai yoke amaite kũrĩa it is not practically possible ũguo in terms of votes consolidation iyo nĩ kwaga kũmũteithia mũno njĩra ĩyo gĩkura nĩ kwaga kũmũteithia mũno kura iria already atete cia Kenya bũrũri-inĩ ũyũ witũ ndehota kũrikava na njĩra ĩyo so hau atikamũmakie kaũndũ kangĩ kangĩtũma akorwo agĩka ũguo ndarĩria andũ aitũ tũrorete gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo boundary review na nĩ mũĩ katiba yugaga after every 10 years IBC nĩ hetwo ũigĩrĩrĩki nĩ watho gwĩka boundary review ũguo nĩ kuga thĩinĩ wa constituency kana ward iria irabatara gwĩkwo reviewing either imwe ininio kana imwe gayanio okorwo population yongerekete rĩ after every 10 years watho nĩ ũdictateaga kaũndũ kau gagekwo na nĩ mũĩ kuma twagĩa katiba ĩno 2010 tũtirĩ twakona boundary review na ĩrabatie ĩkwo rĩrĩ Uhuru wa Kenyatta arakiumaga thaa ici tũtikĩrĩ na IBC nĩ ĩngĩ gĩkĩtwo but we are hoping in the course of this year maybe probably before maybe April tũko twakĩgĩa na IBC zone makĩonio nĩ kwathondekwo task force so process ya identifying the IBC commissioners is ongoing ũguo by April tũko tuna IBC now the question is I can't tũko tuna IBC rĩ nĩ megwĩka boundary review ũguo nĩguo tũngĩenda mũno tondũ gwĩ constituency iria already proposed cikorwo imwe maybe gĩscrap na ingĩ cikorwo cikĩgayanio nĩ ũndũ wa population na angĩkorwo nĩ gũgwĩkwo ĩ hihi rĩngĩ president mena Duale nĩ maikarĩte makona atĩrĩrĩ kũrĩa North Eastern rĩ kũndũ kũu gũtikona population by the way do you know the whole of that region North Eastern matingĩkinya kura cia Naikuru county Mandera Wajia ngamena kura 800 make ni kura cia North Eastern region yothe kura cia citingĩkinya kura cia Naikuru as a county no na so in terms of population ye makoragwo methe mũno so there could be a game irathakwo nĩ mũndũ gwĩtũruto mena Duale mahingũrĩre Duale moe ibandĩ rĩ nĩguo gũtuĩke ta population ya andũ acio rĩ yongerereka right yongerereka rĩ nĩ rĩu constituency iria cibatie kũninwo kũu nĩ tondũ wa kwaga gũkinya threshold nĩ rĩu citikaninwo tondũ gũtuĩka andũ nĩ mongerereka ndikanwanyita tondũ already rĩ gwĩkĩra gwĩ constituency iria already cibatie kũninwo kũu ũguo tondũ itirahota kũhit threshold no rĩu aya maregister ibandĩ gũtuĩke ningĩ population ya andũ acio nĩ yongerereka rĩ IBC nĩ kaga gĩtũmi kana kĩhoto gĩa gwĩka atĩa gĩa gũ scrap those constituency tondũ ciĩna andũ so rino njuge atĩrĩrĩ njĩra ĩmwe ĩratũma president ahe andũ a ibandĩ yani procedurally marageria gũ salve registration ya kũrĩa North Eastern constituency iria cirongoreirie kũninwo itigeke atĩa itikaninwo no kĩũria nĩ gĩkĩ
One, IBC makahuthira voter registration ku identify constituency na maward iria irakinya threshold. If yes, area makahuthira register ni ya 2022 area yarikuo. Akorwo mekuhuthira census of which I don't know. Akoma digweciria census area gwikwo 2019 na ikagwo after every 10 years. Ugwe gekwo rege 2029 no nai. So whatever method ingihuthirwo ni IBC to arrive into a conclusion ya go scrap some of the constituency as we stand right now Northeastern ni haritu muno gusalve situation iyo tondu na thaici andu acio mangioya gibande ri by the time IBC magigathie mambie kuyoithia kura ri na register update ri it will take time tikaundu kahuthora uguo so ni handu haritu muno but most likely iyo niyo direction ira rutwa akorwo akigeria kugera ya kwonania kundu kuu kwina population uguo andu acio matikaninirwo constituency in terms of votes iyo ndikamakia andu aitu station ya ruto ya kura iyo ndangota gusalvage Ndangĩhota. tondu kura ni atete cia kirima milioni 5 agate cia kambaini milioni 2 cio ni kura milioni 7 agate cia githi milioni 2 cio ni kura milioni 9 agate cia baruya milioni 3 cio ni milioni 12 agate cia a Kenya in general so ndangĩhota gusalvage kura na Northeastern ona ngethia idagia ati ni kwarararire riu na ngetha muiritu waku ahikie aikarage kuu na thamire kuu na ke state house kuu ndangĩhota gusalvage situation yake ya gukainuka 2027 Mheshimiwa andu aingi ni maugaga ni kuri wici wa kura na ngina thirikari na kana aria makire thirikari ni ona makiaria tha ici me very sure there is something that will be done tutikwa ne kuiya but they are very sure ni makahotana tiako emia ona ni makaiya ona weruta mwene araigire ndio akiuria mnaona mimi huyo anasema mimi ni one term anaona mimi nakaa one term president no mheshimiwa turenda ututariria atiriri githurano kiya kwatia mundu angeia atia githurano tutware step tondu session ino specifically na nikuri kwa iwa githurano guku tumikite specifically ni ndu wa maundu meri uhoro wegie githurano utaririe uguo aratariria na uhoro wegie payslip koguo ri tutaririe step by step tuhoreire hata twana twa thukuru tugithikagiriria oya peni na karatathi nyambe njuge uguo president raiga mimi nakaka kuwa term 1 president nakaa one term president ni no ndimwire atiriri nyo njere erori aitu nini chate tikwendia guoya so no nginya ngiuga uguo niguo muguoyo hio mugure guoya but in the reasons ni amenya atiriri no ainuke na ni akainuka he knows very well no mutetio wothe onyo ni moe ona nginya Raila akuaga nginya ni endete nginya kuhitithia kura KICC na akaramugeka mutune na ni amenyaga biu ni agwite ni agwite no gutiri hindi angetikirire no nginya angiakirietire ke scenario ya compromise Kenyans andu mone atiriri tari kuyo areka atia araiywo no ni amenyaga ona kenekete atia so iyo nini chate tikwendia guoya waigwa rutu akiuga ati mina kakuka one term president he knows very well ni aruzete Kenyans ndega support yao na niyo ni akainuka no ndagitikira kwa dimiti no nginya ndiaguo iyo nini chateti githurano ni kiijagwo na kianaiywo tondu taru ungorora mwaka wa 2007 gucokana thutha 27 gucokana thutha ri mutaratara twahuthagira wa githurano ri ndwari mutaratara mwega tondu kura ciothe ciikio thiini wa constituency level ciothe ciacokanagiririo igatwarwo Bomas igathi gatarirwo kundu kuriku physically igathi gutarirwo kuu and how aiguaga atiriri cia Tharaka Nithi ni ciakinya cia Elgeyo Marakwet ni ciakinya cia kura ni ciakinya riu on the process ya go transport these votes kuma constituency kuria polling stations guthie nginya Bomas anything can happen in between no ciongererwo ingi no cigayo no cirutarutwo anything can happen so mutaratara cio ndwakoragwo wi mwega no ena loopholes nyingi muno cia kuiya githurano na nikio hindi iyo umuna mundu ugwitwo Moini angehota gwika atia gutongoria na miaka 24 hindi ahota kuiya kura geka atia akahota kuiya tondu hindi iyo loopholes cia kire nyingi muno ni kurigana nginya kwa hindi ya murorongo ni tumite ukuraihu muno ta bururi uhoro-ini wegie mithuranire itu na mitaratara ya ithurano no tha ici no njire a Kenya tha ici ni hindi twi handu hega muno mutaratara uria twinaguo tha ici twaheirwo ni gatiba ya 2010 na niho twakire tukirutirwo ICK
etagwo ĩrĩa commission ĩrĩa ya Kivuito ĩkĩeherio rĩu tũkĩreherwo IEBC ĩtiguo IEBC yokire na mũtaratara mwerũ ũrĩa wekĩrĩtwo thĩinĩ wa watho na mũtaratara ũcio rĩ nĩguo currently mwega mũno Kenya tondũ chances na loopholes cia kũiya gĩthurano cikoragwo ciĩ very very low in fact nĩ ta 0.01%. No ũrĩa ũngĩ twahũthagĩra hĩndĩ ya Kibaki kũiya gĩthurano kwarĩ nĩ ta 99% you can still nona watho ũcio ugaga atĩrĩrĩ wa gĩthurano the results announced in polling stations they are final. Polling station polling station nĩguo watho ũcio ugaga koguo wokire kuga atĩrĩrĩ gĩthurano gĩtirĩkagĩrwo Bomas gĩthurano gĩtirĩkagĩrwo thĩinĩ wa constituency watho ũcio wokire kuga atĩrĩrĩ gĩthurano kĩrĩkagwo thĩinĩ wa polling stations na gĩgathirĩra polling station na nĩkĩo watho ugaga the results announced in polling station they are final citingĩcenjio ndũngĩamendi hatirĩ ũndũ ũngĩcicenjia icio ciatarwo thĩinĩ wa polling station na ciaihũrio fomu-inĩ fomu ĩtagwo 34A na ciatangathwo icio nĩcio final ndarĩria andũ polling station nĩ kuga atĩa polling station nĩ kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa watho thukuru iria tũikagĩria kura rĩ mathukuru-inĩ rĩ kana center iria tũikagĩria kura rĩ ciĩtagwo polling centers ciĩtagwo polling centers kũndũ guothe gũkorwo na gĩikĩrio gĩaku gĩa kura ĩtagwo polling centers thĩinĩ wa polling center rĩ nĩkuo gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo a polling station nĩ kuga atĩrĩrĩ mũkorwo mũgayanĩtio kũringana na kĩwatho na register ya IEBC o andũ matakĩrĩte 750 maikĩrie kĩrathi kĩmwe o andũ matakĩrĩte 750 maikĩrie kĩrathi kĩmwe ũguo angĩkorwo mũrĩ andũ 5,000 rĩ mũgayanio na 750 mũmenyeke mũkorwo na polling station cigana ũguo o polling station ndũbatiĩ gũkorwo na threshold ya makĩria ma andũ 750 polling station ĩyo ũthiaga ũkoya karatathi waingĩra ũthiaga ũkoya karatathi harĩa ũkoraga hena andũ metagwo clerk kwĩna clerk nĩ gũkoragwo na mũndũ wĩtagwo the presiding officer ũrĩa ũkoragwo we in charge wa that polling station na nĩ gũkoragwo na andũ nao metagwo agents arĩa macagũrĩtwo nĩ mũndũ wothe ũrarũgama gĩtĩ ũguo gĩthurano gĩtikagwo nĩ IEBC maraika gĩkagwo nĩ IEBC na gĩgekwo nĩ agents ũyũ nĩ Raila nake nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwaũre acio nĩ andũ ana marũgamĩte gĩtĩ gĩa president ĩtiguo acio nĩ marũgamĩte gĩthurano kĩu kĩhetũku nĩo marũgamĩte gĩthurano kĩu kĩhetũku rĩu ciaitwo rĩ agent wa Wanjakoya hau agent wa Raila hau agent wa Ruto hau agent wa Wahiga Mwaũre hau rĩu marũgamĩrĩire hau marĩ othe ciaitwo rĩ mambagia gũciamũrania presiding officer oya ballot akamĩiga ũũ ikono agent hau othe magathoma nĩ ya Raila kana nĩ ya Ruto angĩkorwo nĩ ya Ruto ĩkaigwo kando he Ruto ĩkaigwo Ruto angĩkorwo nĩ ya Raila rĩ ĩkaigwo he Raila angĩkorwo nĩ ya Wanjakoya rĩ ĩkaigwo he ya Wanjakoya ciothe cigabangwo ũguo Wanjakoya Ruto Raila Wanjakoya Ruto Raila cigabangwo na mũtaratara o makĩiguithanagĩria ciothe nĩguo okorwo hena a spoilt vote akorwo hena kura ĩmwe thũkĩte ĩyo ĩkaigwo ĩyo igagwo kando so no nginya maci arrange iria ciothe legit marĩkia gũcibanga ciothe rĩ nĩ maiguithania nĩ mabanga ciothe rĩ rĩu presiding officer rĩ akoya fomu ĩrĩa ĩtagwo form 34A andũ nĩ maigua form 34A form 34B form 34C makarigwo icio nĩkĩ gũtena 29 na 20 na 19 nĩwona rĩu ndĩrenda ndĩmatarĩrie form 34A nĩ ndũ form 34B na form 34C twĩkĩrathi harĩa rĩ marĩkia gũciarĩnji na marĩtwa rĩ presiding officer oyaga kĩndũ gĩtagwo form 34A ĩrĩa ĩkoragwo na list ya candidates ĩgakorwo na list ya rĩrĩ kĩrathi kĩu voters nĩ igana na nĩ gwĩkĩrwo nginya toto ya andũ arĩa maikirie kura mũthenya ũcio rĩu makambia gũtara mena presiding officer na form ĩyo rĩ rĩu makambia gũtara cia Ruto nĩ cigana ikaihũrio harĩa cia Raila nĩ cigana ikaihũrio harĩa cia Wanjakoya nĩ cigana ikaihũrio haha irandĩkwo haha o agent o wa mũndũ hau agĩconfirmaga so mũratwana atĩa kĩrĩa presiding officer arekĩra haha nĩkĩo agent areka atĩa nĩkĩo arekĩra haha maihũrĩria mũndũ rĩ makaigira fomu ĩyo metha-inĩ
presiding officer akamane my agent uguo ndaihuria haha ri niguo kwanyu kuri nicio result iria tuona haha hena any complaint hena mundu ina kiurio giothe othe makaiguithania marika kuiguithaniria ri othe magacaina presiding officer agacaina agent wa Wajakoya agent wa Ruto agent wa Raila othe magacaina marika gucaina form iyo ri how presiding officer akoya Kims akamehura bisa amehura bisa ri immediately ithiaga imwe kwa imwe portal-ini ya IBC portal-ini ya IBC kegira hau uguo eka record time na eka record date ira form ya katia yaingira hau uguo yarikia kuingira hau uguo na ha riu ni makiguthaniria ri agent ni gutua na form yake we are talking of form 34A form 34A agent ni gutua na form yake wa Raila wa Ruto wa Wajakoya na presiding officer nake ni atigwo na yake original ira original ite ndagituma kuria gwa portal ya IBC eno engi nayo physical form imwe kwa imwe akamitwara thiini wa kindu tutaga constituency tallying center constituency tallying center nikuo egutwara eno physical form amitwara ri na kuo kure eguthia kore mundu witagwo the returning officer thiini wa constituency tallying center amutwarira ma presiding officer maria mangi mothe in every polling station thiini wa constituency iyo othe megucemania kuria o mundu na form yake original matwarira arauri arau nake na ma agent make na ma clerk make tondu thiini wa sub county ri thiini wa constituency tallying center ri o candidate nake ena agent kuo ona kou oguo my agent ma police station ri mekumania na mundu ugwetwo na mundu ugwetwo presiding officer matwarane kuria mathi kuria ri presiding officer egokora arau wa IBC returning officer na my agent megokora my agent wezao kuria ru mbere aria me in charge thiini wa constituency mama twarira ri no mekonera muhuthu muno kwa form ici mareherwo physical marorithanie na ici ciekirwo poto-ini form per form kana iratorana original nera mwekira haha uguo na security features na watermark na ndo ciothe na nginya makoro makirora horo wa date na time tondu ci dictate kura system ini ma verify ciothe nake arao arugamirwo ni ma agent aruto na Raila na makandeti othe ri no magathondeka kindu gitagwo form 34B at constituency tallying center mathondeka form 34B na nĩmaiguithaniria agent wa Raila egutigwo na form egutigwo na copy wa Ruto egutigwo na copy agent wothe egutigwo na copy niguo riu nake arau aime hau imwe kwa imwe oe ngari kana oe ndege kana oe mugithi marikia kuiguthaniria ri amihure mbica there itengere portal-ini ya IBC yarikia kuingira portal-ini ya IBC ri ni record time na date na security features ciothe kuria Bomas ri matingitangatha form 34B no ya tumo system-ini matingitangatha na itingi screen hario mekaga ati ma projectaga no nginya arau aime haha constituency athie nginya Bomas imwe kwa imwe agatwara form original atwara form yo original ri athie atwarire the IBC commissioners kuria aria munene wa riu ni chairman ni wokoragwo wi national returning officer niwe national returning officer ino overall mathi mamutwarire form iyo ri na kuku ni megukora national agent wa candidate othe o candidate othe arugamagiti ena mundu wake Bomas ma agent maya marugameire kuria aria marathi kwamukira form 34BC kuma kuyara niguo maikare methe mwe na chairman wa IBC na commissioners a IBC meke kindu gitagwo forensic audit uho mena wira murito umenya mareho form 34B na kwi form 34A bado stwaretwo system-ini na physical riu maikare hare meke kindu gitagwo verification marike verification meke kindu gitagwo forensic audit ya kurora kana form 34B ici ciareho ni arauri kana icio system-ini form 34 ici cioka form 34A ici cioka bado still na arauri kana icio system-ini marikia gwika verification icio ciothe pa constituency niho wonaga mundu mwe ni athi haria kamera-ini agatangatha
agacoka haria aikara mathaa maigana Meri. agioka gutangatha ni mwonaga uguo agioka gutangatha ringi matiko mathie taraji mako magi verify iria ciarika wega pio magathi haria magatangatha so mara verify maiguthaniria mothe ma agents na RO na IBC commissioners ri maiguthaniria ri Chebukati nake akoragwo anyite kindu gitagwo form 34C iria niyo form ya muico niyo ithiaga ikihuragirio Ruto ciake kinyite haha Wajakoya ciake kinyite haha mundu gwitwo Odinga ciake kinyite haha agathia akihuragia form 34C iyo so aramihuria kuringana na cira verify uria forensic audit ireko haria na uria projection irathikagwo haria niguo akenya mukamenyangania kinyite haha marikia verification ino yothe ri the national agent wa every candidate aheagwo form 34C yake original na chairman yake na yake original upon agreement all the magasaina form iyo upon agreement all the magasaina form iyo masaina niguo Chebukati haria nake riu agithiaga haria marikia maundu mothe agathia kwa form 34C niyo atangathaga nayo president No. namba 2 no namba 3 no uria marikite atia uria marumaniriire process ino yothe ndungiira kura kuria Bomas tondu kuria gutire kura ndungiira kura thiini wa constituency kuria gutire kura thiini wa polling station ungienda kuiya kura hau noho ungiira kura na ungiya atia ungiya kura kana ungiyo kura akordo na agent that is number 1 tondu okordo na agent haha cigibangwo ndira kwani tu haria cingiyirwo haha cigibangwo arao presiding officer ida muigiro athomani ya Ruto na tondu Ruto ndena agent angikorwo ya ne makiritwo inyuĩ bangai wĩra riu athoma ya Ruto ikaigwo he ya Raila agathoma ya Wajakoya ikaigwo he ya Raila tondu ciarikia gubangwo uguo hitire ciumbũrio ringi ni gutara uguo ciaraire gutari wena kura magana matandatũ thiini wa stream iyo no ici ciatorwo magana matandatũ ciatorwo ciake na cia Ruto na cia Wajakoya wambe umenye arikia gutara na form 34A ni yaihũrio na ni yasainwo na ni yatumwo thiini wa poto ya IBC onake ndagicenjia ona ngiona hena mistake yakika ndagicenjia no icenjeirio igoti-ini ni afaire report na highlight nyamu ithie ki ithie igoti-ini no igoti ringi authorize nyamu icio ni igucenjio kana itigocenjio uguo arikia kuihuria kura cia Ruto ciatuika cia Raila thiini wa form 34A ciatuika cia Raila thiini wa form 34A ciatuika cia nginya form 34C to ni nguonire form iyo niyo guthii kuria ki niyo guthii niyo rathie ithondeke form 34B form 34B ithie ithondeke form 34C ayirwo hau ri gutiri hindi akamenya ni ayirwo tondu ndakona evidence ndikananyita ndakona evidence tondu ciatarwo coka ciikio mathanduku na magathanduku magacirwo na uria maciragwo gutiri mundu ungihingura mathanduku macio hindi ingi o nginya riria igoti rigathana koguo igoti ringi ya gwathana mahingurwo matikahingurwo koguo ndukamenya ni wairwo o tatiga mathanduku mahingũrirwo ringi citwo haria mugeka-ini cibangwo ringi na maritwa hau no mukona ndari na kura 300 na guku ndatarirwo 100 ndari na kura 500 ha ndatarirwo 50 citangihingũrwo ndungimenya kana ni wekire atia kana wairwo koguo naguo niguo cihingũrwo no githira igoti-ini wathi igoti-ini wathi go challenge kindu gitagwo results specifically ungithi go challenge kindu gitagwo result specifically thiini wa igoti maybe kuringana conviction yaku uria mawakiri maku mego present case igoti-ini jaji agiuga ballot cihingũrwo hau no ho ngihonokera angiakuga ballot citikahingũrwo na wage any other means of presenting a concrete evidence riu we ni ugucindwo na nginya no Ngai na ngoma na arau makamenya ni makuyite no gutiri mundu ungi akona wira tondu airwo haria ki haria mathanduku-ini no riu haria form 34B gutiri kindu ara wangicenjia ndikananyita koguo ona Chebukati we ndangihota gukuiya tondu form ino 34A ndimwiria atiriri watho ugaga
the results in polling stations that are announced there, they are final. Koguo form ya 34A ri hara githono gereka atia kiratarirwo ni Chebukati wiho ni Chebukati uratuma form yo poto-ini Chebukati uramituma ona ti commissioners IBC maramituma iratumwo ni presiding officer mena agent at the grassroots ara kirathi-ini koguo Chebukati ndehota gukuiya githurano tondu ona ke form yo ndangicenjia gutiri form ona mwe ngicenjia haha niho riu kiria yokire gihana tari game changer nundu wa history ithuano gutinda ikiyukiyo ri process ino yokire gitwenga game changer ati chairman wa IBC ndu angiuteithia naguo returning officer ndu angiuteithia naguo mundu uria tu angiguteithia gukuyira kura ni presiding officer haria kirathi-ini angikorwo aria muracindana nao matina agent but for as long as aria muracindana nao mena agent ona ka presiding officer hatiri ndu angiguteithia naguo my brother tondu form iria mekuihuria haria araihuria na andu aku hau tau ni tha ici kwa muhano ingirugamira githuno kia Gachagua kirathi o giothe ri twina presiding officer ri he mundu ungi ona 10 atiri ona angikorwo ona makoma he mundu ungi ona 10 ingikorwo githuno kiu so matingihota kuiya tondu hau ndita agent nugamire hau tukuihuria nao na stumwo na ndigo na form ici ciothe presidential candidate mugi ni akoragwo na kindu gitagwo a parallel tallying center parallel tallying center guteithagia riri we candidate ri gutara kura ciaku gwitarira niguo wona kana cigutwarana na cia IBC na cingiaga gutwarana ri no korirwo either we wina gathina kana ndurabangite wira kana he handu hathi uru tondu waki angikorwo wina agent in every polling station agent ucio waku ena form 34A angikorwo wina agent in every constituency tallying center agent ucio waku ena form 34B angikorwo wina agent thini wa Bomas the national tallying center agent waku ena form 34C koguo andu aya group ni ya WhatsApp ri ni gutuma matumaga agent presiding officer akihura form 34A bisa ethie poto-ini ri nake agent waku ri ahuraga bisa aija group-ini agutumira niguo agutumira ri wa constituency na keki ogwo agutumire ri wa national na kiaso keki ogwo agutumire ri maricoka ru makurehere haria muthondekete office maricoka mamurehere physical forms IBC agicokia kure physical na ma agent makana makurehere physical niguo roreka iria matumire kana yo marehe by the time Chebukati ara announce haria ri ona we na result nuramenya kana ni ugwite ka ndugwite noguo niguo Ruto ekire to ni ndakire wa UDA ndihenanagia na ni moyo guo 2022 Ruto ari na kindu gitagwo a parallel tallying center by the time actually ngurikana twakarania na andu muno aria makinjogia turathia atia guikairie ate ni tucindirwo eto ni kuhanite andu monetaria ta cinda ithu ni turi na parallel tallying center na ni twahotete kuonganiriria kiria twahotete kuonganiriria kura citu ciothe to ni ndakirugamire UDA kuria kiria one of the politicians thini wa kuria Juja ni twahotete ku consolidate kura citu ciothe na within the same day muthenya uyu ungi day 2 ni twatarite ciothe tukamenya Ruto ena kura cigana na kura cigana tondu form 34A wahurwo bica ri ndirayo kana cia candidate yothe irokana cia candidate yothe ugu twatata utacia Ruto Raila Wajakoya naki na tukona Ruto ni acindate already manyonyo na reko hara KCC yakora mweka mutune ri TV ikarehe wana gukoyania kuoneke ta kwina confusion gutamenya kana uhotete ri ithu already we were very clear in our mind we had the result and twamenya ne tucindite na tutiamakaga no na Raila tiga ni kuria atari na kiria mageririe guseti nyamu iyo yao makiremo na njira ero rari to by the way one of the reason Raila aremo no gubanga githurano kana ringi akona kindu to a very poor finishing ya githurano ndakoraga no agent kundu kuingi Hora ma agent kundu kuingi tau ni ngurikana ni twethire muno agent wake kuria ndari niguo oke assign form iyo ni twamwethire muno so ndakona ma agent reliable number 2 ndari na kiria ageririe guset parallel tallying center yake ikire makwaki na ndingia wakire tondu ndena ma agent kundu gwothe ngiwaki atia niguo waki no nginya kona agent in every polling station riu Raila ndari mageria guset nyamu iyo na matha ikirema riu confusion ino na magika kuria KCC ri tete matiamenya ni maruzete ni mamenya ni maruzete no nginya mangethire kindu gitao safe landing niguo moni arumeria watiri tigucidwo twacidwo ngoma ici ni gutuya cia tuya no ni tucinde but they knew from their heart na kira kiratuma ngwira ni mamenyaga ni macinditwo ri mathi goti-ini ri matiathire go challenge kindu gitagwo process ya githurano mathire go challenge kindu gitagwo numbers results
na ũngĩthiĩ gũ challenge numbers ũtarĩ na kĩndũ gĩtagwo a concrete evidence ndũngĩcira case ĩyo ona ũngĩruta nguo igoti no ũngiuga mbu ndũngĩcinda cira ũcio. Wenda kũnjĩra evidence yothe makuĩte na rori hatirĩ kĩndũ kĩarĩ hau? Evidence yothe makuĩte na rori rĩ yarĩ fabricated documents. Some of the forms ya kĩrĩa form 34As makageria gũfabricate gũfake na kwandĩka mariboti maingĩ unnecessary matirĩ na evidence tondũ igoti nĩ gwabataraga o kĩndũ kĩmwe peke yake. Wĩna the results twĩre nĩ haitapĩtwo nacio ũtwĩre atĩrĩrĩ he form ĩmwe 34A ĩrĩa ĩ system-inĩ rĩ na ĩrĩa physical yatwarirwo rĩ citiratwarana. You produce that in the court of law. If you produce that judge nĩ megũgũthikĩrĩria. When rĩrĩa iraheirwo chance na makiri make rĩ did they do so? Nĩ maremirwo gũ prove in a court of law. Nĩ maremirwo kũrehe any single form 34A itatwaranaga na form 34 is in the portal. Nĩ maremirwo and that was the only out the moragĩtarĩji maimerera. That was the only way out. Rĩu rĩrĩ haha ũkoraga atĩ ũrĩa ũtanacinda rĩ nĩ atangathwo atĩ gwatangathwo mũndũ ũrĩa ũtanacinda nginya rĩngĩ ta MCA MP na wakora kwĩna thogothogo ta icio maita maingĩ icio cikorwo thĩinĩ wa nominations na niĩ ndatarĩria process ya rĩrĩ gĩthurano kĩrĩa main kĩa IEBC party primaries rĩ ciĩkithagio na ungunism and procedurally itirĩ mĩtaratara mĩkinyanĩru na nĩkĩo ona ndũngĩthiĩ igoti-inĩ nĩ ũyũ ũguo ndũngĩthiĩ igoti-inĩ gũ challenge kĩrĩa nomination ũthiaga tribunal ya kĩama na tribunal ya kĩama rĩ ndwagĩthiĩ gũgĩcirithio no arĩa magĩbangĩire wĩiyo etio wathi gũtwara cira waku kũrĩa magĩbangĩire wĩke atĩa wĩiywo ũguo he kĩhoto ũngĩona ndũrĩ kĩhoto ũngĩona. So njĩra andũ aitũ mũtaratara ũcio ndatarĩria nĩ mũtaratara ũrĩa ũtuaga mũndũ president wa bũrũri kana gĩthurano kĩa IEBC gĩothe no mũtaratara wa kĩrĩa party primaries kana ithurano cia kĩama rĩ itihũthagĩra mũtaratara ta ũcio wa IEBC. Nĩ maigaga nĩ mekũhũthĩra guo na makaiga mekũhũthĩra nginya register IEBC gũikia kura no maũndũ macio mothe nĩ maremaga tondũ ti IEBC ĩkithagia gĩthurano cia ciama. Kĩama nĩkĩo kĩapointaga makĩrĩa ma clerk na ma PO nĩo mapointaga andũ o kando andũ private. Ũguo ti IEBC ĩkithagia ithurano cia ciama nĩkĩo igua hĩndĩ ciothe ithurano cia ciama ciarĩkia gwĩkwo mũthenya ũyũ ũngĩ andũ makorwo magĩtana ngui othe andũ makorwo magĩtana ngui othe makorwo makĩonera mathano othe magĩethaga independent makorwo marumanĩte mũno makorwo mahetera gũrũki hĩndĩ ciothe after every single party primary no nginya igue nĩ kwarumanwo tondũ ũguo ti IEBC ĩkithagia ithurano icio na nĩma nĩ kũiya nomination nĩma nĩ ciao tondũ nĩ agwa nomination yathia karugama na independent na akahetũka because again tondũ ona waganu ũngĩ wĩkagwo rĩ wambe menya IEBC no wega ngweta tondũ he mũndũ ũkũria kĩũria kĩu menya IEBC mahũthagĩra system icio electronic ku identify the voter right waigĩrĩra kĩara gĩaku ũguo system harĩa gĩka atĩa ĩka reflect ukacoka ukaheana gĩbandĩ gĩaku system ni yako approve you are a registered voter in that particular stream wacoka heana gĩbandĩ gĩaku rĩ makona still manual register waheana gĩbandĩ gĩaku makarora manual register harĩa rĩtwa rĩaku rĩrĩ makaiga gĩbandĩ gĩaku magakanja rĩtwa rĩaku nĩguo thiĩ hoke ballot papers nĩguo heo na hĩndĩ ĩyo marakanja nĩ clerk wa IEBC arakanja arũgamĩirwo nĩ agent nĩkĩ arĩa mara contest gĩthurano kĩu ũguo koguo ndũngĩthurana maita merĩ na ndũngĩneo ballot paper cigana ndũngĩneo ballot paper igĩrĩ it is next impossible no rĩu hĩndĩ ya kĩama rĩ mahũthagĩra register ciao itamenyaga kũrĩa makoragwo macabithĩtie matikoragwo na system ici cia biometric matikoragwo nacio rĩu we wahota gũka harĩa ũheana gĩbandĩ wetwo Mwangi makanja rĩtwa rĩa Kamau koguo register-inĩ wendo neka atĩa ndũnathurana koguo ũgũthiĩ heo ballot ũthure ũkwendaga ũcoke ume no ũrĩũka rĩngĩ ũthurĩte handũ ha Kamau no ũthure rĩu ũcoka ũthure haku ũthure ha Wambui rĩu nĩũkoraga he mũndũ athurana maita matatũ kana maita mana party primaries ciama nomination cia ciama ikoragwo ũici wara mũthenya wa gani mũtheri na nĩkĩo wonaga atongoria arĩega maita maingĩ tũmateagĩra harĩa ciama-inĩ tarĩu a good example mũndũ ta Njagũ wa Wainaina ũrarĩ mũmbunge wa Thika a very bright guy a very good leader mũndũ very
is a performer etiguo no no ndwa go subject to thini wa party primary na waganu ugikwo ri he lost it aruzi by the time of independent ri wa hurubaro goko na menyonyo ndegekirwo he undu ngwaji kwenda kuigwa na hena na andu ingi mathura akiama andu ingi mathura akiama riu mundu mwega oragira hau uguo iyo niyo koragwo a secret ndiciuria na hau ni kaundu wagirwo mwagirwo muthome ndugana thure mundu tondu etia kiama fulani thura mundu tondu niwe mwene oko mundu independent onoko mundu arugamite na kiama tiga ringi kiama ringi kiria kirakarania na inyu no ni wega kuroraga mundu binafsi wira uria mundu angiruta tondu riu kiama nikio kireheire andu aingi mathina maingi tukatiga guthura andu aria mena potential tukagira andu ni undu wa kiama na tutirorete ta riu andu tukwaragia tiuma moto na twero andu aitu mathuraga andu yani no andu mathuraga kana mundu ni wandigwa ati ni singo matha na rakuria kungi mathura ma professor doctor doctor koguo ri ugo tugathura wa irae wa maturamu ati tondu ni auga ni wa singo matha cukuru ngega ni wa singo matha ngino wa kwirera ngino wa kwirera wa itheri wa safasi ndi mwana wa ndigwa ndi mwana wa singo matha na ngwiciria kiu nikio gitureheire mathina maingi muno na presentation ndiagirwo guthie na kiria na uhoro wa kuiguira mundu emotions umenya muro ni wira arathi na ni wira arathi guturutira tutiagwo guthie na emotion kana kumuiguira tha ati tondu mundu ni wacingo matha na ti competent na ati tondu mundu ni mutheni areka campaign na fuga na bike acio nio mathi kuria maguthongundia anda matingearia mundu areka campaign na muithikiri no athi kuria nengerwo milioni 5 arege hena handu hangeitana gweta itungati handu very important na hau gebaki ni atuteithirie muno na andu aitu ni turi organize gebaki na track record ya wira no kio tetu tumuru organize muno no he kaundu kangi bado very significant atigira twikira turori wa gema thini woteti atiriri from that 4 iri yona ni president wina kura nyingi no na marumaniriire ri no ginya macoke kura cia ma president maya the valid votes no ginya itururanirwo cioneke ni cigana angikorwo ni cioneka ni kura milioni 10 cia Wanjakoya na Raila na Ruto aria tatu ni milioni 10 iri cia turanio ciothe ri no ginya uria kuratuika ni utongoretie haria ri akorwo na kura milioni 5 na ingi imwe iyo niyo etagwo 50 plus 1 hena andu ingi muno itoha mato 50 plus 1 ikorwo ikimaanisha ona ni ndiramenya gatatu tarĩria ni tondu ri ejigwa 50 plus 1 no ndamenya ukarigwo how do you arrive into that ni wega muno gutariria andu aitu from that force yo damu rohoro wayo yarikia gutaharwo wega no ginya kura the valid votes cia the contestants no ginya turaniro ciothe uria tongoretie ri arorwo kana ni akinyitie nuthu yacio na akahitukia nemwe uguo ni kuga atiriri angikorwo ni akinyia nuthu yacio na akahitukia nemwe uguo ni kuga atiriri aikia akura a Kenya majority ni mamuthura majority exactly uguo ni kuga majority aikia akura Kenya ni mamuthura nitala tuga atiriri you know even in the parliament most of the bills kana motions ithuragwo na simple majority votes nona fata tu aria mathura mari ingi ni makira gukira mamirega ona okoro makira na uyu na mundu umwe riu ona hare have plus 1 gwira maanisha a Kenya othe nuthu ya Kenya ikone ya gucagura na mundu ungi umwe extra ni gukorwo we wina majority so tona be mwetu ate hara gikura no ginya bururi-ini wa Kenya wothe ri we ni we na be mwe tondu ucaguritwo ni a Kenya aingi gukira aria angi macagura the other candidates yangikorwo ni utongoretie no wina kura nyingi no ndukinyitie angikorwo we ni utongoretie no nduri na 50 plus 1 ya the casted votes no ginya gucokwo kindu gitagwo rerun hatikorwo na no ginya mucoke na thurano ringi gwa thurano ringi ningi guthii uguo mugucoka inyuothe ara mararuga maite wa mbere mungiao kinya mugucoka inyuothe mwacoka inyuothe coincidentally niki results simile the same ray gwiciria mutanacoka another round of course no ginya mungigia na kindu gitagwo coalition tondu he mundu amenya hau nangirugama maita 20 niwe tiro unginangirugama maita 20 niwe namba 3 so namba 1 na namba 2 ri mangethanire convince aya mamanyite baru ona mamanyite baru aya ningi again kaundu kangi mungicoka rerun mundu raikirie Wanjakoya
ndakamuikiria nĩ akuona ũyũ na no kura no kura so egũbocokeria namba ĩmwe kana namba igĩrĩ no nai mũndũ aikirie wa ihiga niwe wa mũico nĩ ekona handũ ha gũtinda ngĩthi gũterĩ reke tũhĩtũkie ũyũ either areke kumĩra oko wenda tu anja kwa arenda tu anja kwa ndenda mũndũ areke kumĩra kana agĩthiĩ aikirie any of the two uguo mũngĩcoka rerun higher probability no nginya kũngĩoneka kĩndũ gĩtagwo 50+1 na rĩu no ndũngĩtangathwo tene ĩyo ngwenda atĩrĩ mwecimiwa kaira tũingĩrĩte ũhoro wĩgiĩ payslip rĩ ta nĩ tũingĩre scenario tuge ya gĩthurano ta thaa ici William Ruto tuge ta thaa ici ndarĩ na kĩrĩa kĩa Mount Kenya no ahote gũkinyia 50+1 ĩyo ndangĩhota gũkinyia 50+1 tondũ ta rĩu kwa mũhano rĩ arĩ na kura mirioni 7.1 na harĩ kura icio rĩ kura hakuhĩ mirioni 4 rĩ ciarĩ cia Mount Kenya mirioni 4 Raila ena kura mirioni 3.9 Raila ena kura mirioni 3.9 kura mirioni 1 ciarĩ cia Kĩrĩma uguo Kĩrĩma nĩ kĩna kura mirioni 5 iria twanyaganĩtie iria ciarĩ scattered ciarĩ scattered no na ciarĩ scattered uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ president yo wothe ino nĩ scorecard ĩrĩa by the way tukinayo president yo wothe ndangĩhota kũatĩni kĩndũ gĩtagwo 50+1 atarĩ na kura cia Mount Kenya na nĩ njũĩ andũ aitũ matiroĩ ũguo no nĩ wega hau mamenye ũmũthĩ gũtirĩ president no na mũhayo wothe raigua gũkũ andũ makĩgamba you are going to be isolated mtabaki peke yenu other regions are uniting mũhayo ũcio wothe kau nĩ Canada karagamba practically twathi ballot-inĩ rĩ gũtirĩ president ũngĩhota kũgĩa 50+1 kura cia Mũgĩkũyũ kana kura cia Gema itarĩ mũhuko wake that one I can guarantee you uguo ona Ruto mona akĩrũgarũga ona athiĩ Suma rutiga rĩu tiga North Eastern rĩu ona athiĩ Somalia kuo kwenyewe kana athiĩ Uganda kana Tanzania gũtirĩ kũndũ agathiĩ na gũtirĩ 50+1 na kona atarĩ na kura cia Kĩrĩma na rĩu kwanja ici nĩ gũthũkĩte nĩkĩ the Bantus they are united Bantus nĩ Ikamba Gema kana Gĩkũyũ Embu na Meru na Gĩthii na Baruya as we speak Bantus are united Mũgĩkũyũ Gema tũtikĩrĩ na kura mirioni tũngĩpushi wega rita rĩ no tũkinye thatũ wanyita tũngĩpushi wega tũkinye thatũ tũkinye thatũ rĩ Mũikamba ndakĩrĩ handa kĩna igĩrĩ cio nĩ cigana cio nĩ inyanya tũtigithie Mũgĩthii nĩ mũingĩ mũno onake mwe cigana igĩrĩ kau nĩ Gakũmi haya tũtĩte kwa Baruya Bantu actually they are the second majority in Kenya so mena kura mirioni cigana ithatũ ogera harĩa cio nĩ 13 so tunakura Bantu tunakura mirioni 13 hatarĩ ona ĩmwe ya Mũjaruo kana Mũsumari kana Mũkalenjin 13 million already ciho twacoka twathiĩ tutikioe randomly from other tribes cia andũ arĩa mena payslip maraitwo nĩ Ruto o mũthenya moke harĩa haya tutithicio twacia Gen Z across from other regions tuikie harĩa uguo Bantus United nĩ maga attract million 15 and that is a sure bet Bantus United nikio ni Uhuru wa Kenyatta yumĩrĩtie kwarĩria ũrĩa andũ acio mekũrutania wĩra Bantus United no tũhote ku attract kura million 15 na mũteti o wothe mũgĩ gũtirĩ ũgetĩkĩra gũthiĩ gũte kura kũndũ kũngĩ akiona kũrĩa Kĩrĩma kĩrĩ na maita maingĩ cia Kĩrĩma cia Kenya iheagwo mwerekera nĩ Kĩrĩma kũrĩa Kĩrĩma kĩarora Kĩrĩma gĩkoragwo kĩhana tarĩ magnet it is good to say this bũrũri wa Gema ithuĩ andũ a Kenya tũkoragwo tũhana tarĩ ithuĩ magnet thĩinĩ wa siasa cia Kenya kũrĩa tũrĩ we attract other regions andũ arĩa angĩ mokaga mateng'erete no ni Raila tu arero tu nĩ tũkũne mirioni cigana na Kĩrĩma for the first time in the history kuma rĩambia kũrũgama akoya Mũgĩkũyũ turning mate ndiĩ kana nĩ mũĩ twarĩ na running mate mĩena yothe mĩena yothe ndikaronyita ũguo nĩ gũkuonia atĩa Kĩrĩma tũkoragwo tũhana magnet thĩinĩ wa siasa we attract all other regions either is twake unite as a Bantu tũkwa attract kĩ so uyu nĩ ũhoro mũthiru na nĩkĩo ndaiga andũ matiĩ kũmakĩona rĩu twate nĩ egũcenjia tũkũra twa Sumarĩ ona tũtingĩ atĩ nĩ akaiya tũtingĩkinya kuota wa mbere kũnya ndamuonia practically kũiya haha maigaga haha kũiya haha mũndũ wa gwetagwo Jose Kamango anga niwe wateithirie kũiya niwe wateithirie Ruto kũiya kura anga na Kimskip iyo yari propaganda ya andũ Azimio makiuga
thiini wa kiria ri makiuga thiini wa kiria makiuga thiini wa system ri IBC portal ri Joseph Kamago tondu anga niwe wakiri kiria wakihetwo wira ucio wa gukorwo en charge agithondeka mitambo na kina kiri magaragia ku driver narrative ni adoktaga result thiini wa thiini wa portal nwanyitai na ria matwarie narrative yo kuri igoti-ini ri mahiro wira muhuthu muno tureherei imwe portal-ini na imwe physical staratwarana na nikyo ndakwira atiri the hardest thing that is thiini wa githomo kiria twina kio Kenya ni go prove results kuria njira ndu itu atiriri kiria giatumire githomo gia 2017 gikanjoi ni mwene ki ndimutaririe kiria giatumire githomo gia 2017 gikanjoi hindi yo Raila ari very smart mathi igoti-ini ri matia challenge numbers matia challenge results because he knew results are very correct Uhuru wa Kenyatta ni amucidite square akimenya atiri meguthie kuria gu challenge kindu gitagwo process na niho waiguire cira ugituthio ni gwituka atiriri an election is not an event, it is a process because an event ni kaundu karia gekika muthenya umwe na horo cio geka atia ugathira but election ni process tondu githuno gitikwa muthenya umwe ni kiri mehaririria kiambagia kuhariririo like 1 year before so then what process ire were there what we call legalities and illegalities were there what we call illegalities and irregularities either icio nicio cia thia ku identify neo ya reputation ya mundu utoira Moro Odinga matetagia kindu gitagwo irregularities and illegalities na mathi u challenge nyamu yo igoti-ini ri they were identified process yo ya IBC ri he knew Chairman Chebukati na commissioners at the first time commissioners in the office no ginya magia na to errors na to loophole to ingimaki atia magararire he knew that very well na nikyo mathi kuria mathire go challenge irregularities and illegalities kana mutaratara no ahuthirirwo ginya gaturumo kana he maundu magararirwo thiini wa mehariria ma githurano na mathi kuria maka identify nima ciroge kitu atiriri mitaratara engiagararwo gwituka no affect result gwituka no affect result which is not really practically correct no ru ni watho nwanyita no ru ni watho na nikyo githuno gia 2017 giakanjirwo tiate Uhuru ni acindite in terms of gikura gia 2022 nakyo kiarire ukanjo tondu wa riri matinathie go challenge illegalities and irregularities marathire go challenge results na cio go challenge results ri to nginya mungigota kuona evidence concrete metha-ini na nona riu ndakwira riu kugia na evidence ni wairwo ri no hingurire marebe no thire woe police station ya kuraiha kuria Juja uthio hingure mathanduku macio utare kura cia kirathi kimwe wone kana uria form 34 ihuritio niguo mathanduku-ini mahanaga na cio kura icio uraciruta ku mathanduku macio matingihingurwo no igoti ringi authorize nwanyita no igoti ringi katia ringi authorize na niguo igoti na rio authorize mahingurwo ri aborehe form imwe itaratorana kiria gi thiini wa poto warehe ri riu na jaji no matuike provoked kuga ni mathanduku ni meke atia ni mahingurwo nikyo ngwiririe ungiirwo kirathi-ini ma ya Ngai ugacoka go prove ni wairwo riu we no ukueta wata go prove tondu matingihingurwo mathanduku macio ti igoti athanire riu 2027 ri kanya karuto ga kuiya tungikahe percentage igana atia kana karuto ga kuiya kura kanya karuto ga kuiya kura ri it is equals to zero it is equals to zero ndangiyona ki angiya tu akorwo coalition ya andu aitu Rigathi wa Gachagua na Matiang'i na Eugene na Kalonzo akorwo ni megeka wana uria wikagwo ni Raila after every election akane mikora yake mbeca cia agent a Juneti Makaria na Joho no niguo gwathire bia cia agent ya Raila riciarirwo no ni Juneti marire mbeca icio ni ndari agent na ndiarihirwo ni matutunyire we waigua ni marire mbeca icio riu mwakiria bia no uguthie kurara kirathi muthenya atinde na arara muthenya mugima akirugamira kura na ndare musara heho-ini urorage homa na ndararihwo ndiu no ikani kiama kia UDA kiarihite andu a UDA 5,000 timu ito ya UDA the agents marihitwo 6,000 mambite makaneo 25 deposit withambe uri uhune wingire wira kiroko
ana mambita mageko by the way mambita mageko nginya training mambita mageko training mbere niguo makoma Kenya mathi kurugamira ki Ruto was very smart in arranging all these things ambire akimaturaini amaturaini ri muthenya wa wira makema makino deposit ya 25 niguo marikia wira hwaini ucio maneo balance yake ya ani marihirwo actually riu Raila ende na agent riu mundu ucio agiteithika atia so loophole ya mundu utoire Ruto kuya githurano gia 2027 ni akoro team yitu ya Rigathi ni mageka such a silly mistake tuko tutena agent in some of the polling stations hau niho twako tutereire tondu tungiyirwo hau tugaprove atia twathi gotini tugaprove atia twairwo tingihota ni mwathira tutingihota tondu githurano githiragira haria kirathi ona kaba waga by the way ona kaba waga agent kuria constituency tallying center for information ona kaba waga agent kuria Bomas kaba waga kuria Bomas no kirathi ukorwo nake wanyita tondu kirathi ri niwe ugukana form 34A na form 34A nikio githurano wina icio ungithi portal ya IBC wone henyi munya mwitara twara form 34A nukuhota kuheyo utengere kura Bomas wike atia wakiremu riu kiuga ndugukunduke na agent uguthi naki ukalanta so andu aitu hau matikageria gwika mistake ona kaba tukari kuruti tungati nyingi otora kwahoteka tumatware training wanyita kaba tukerutira na indo citu na mahinda mai tuhonokie bururi ito na hathara mundu kama mundu wakage ukoga tutwarite ni hathara ne muno kwirutira hindi ya githurano o muthenya umwe peke yake kana thiku igiri tutraini andu aitu jamba andu makao me very sharp anake na iretu aria makarara kuria polling station makirangira kura citu ku make sure gutiri form one mo ya hitana andu cio makao matutithite muno no twatera hau mahangai twathira hau no tuganinirwo hatiri handu angi ona angitua mukacha manu wa IBC ona angitua mwana wake o inde na ihesi yake o kiki mwe yake agitua chairman wa committee ya IBC hatiri handu akahota gutuhira kura tiga haria kirathi onake mwene angituika chairman agatangatha Rigathi kana Kindiki kana agatangatha Rigathi kana Matiang'i president na we ne kurugamaga imagine utangathite opponent waku mheshimiwa tondu ratangatha kurigana fo na kiria kiho mheshimiwa ndera turikiriria ni ukuhutiria horo wegie payslip na ndeka 5 kana kiria tuthie turikiririe andu ni marehete thina muno ni undu wa kindu gitagwo payslip na the brothers in the Juakari sector no makorwo matekumenya what their brothers and sisters in formal sector are going through aikona mundu wanyu wandikitwo wira na andikitwo ni kambuni kia kana kandikwo ni thirikari na mwina micango ndahota kuruta mbeca iria mu expectaga mundu ucio mutikamumene mundu ucio mutikageria kumumena kana kumuhura mundu ucio ni mathina maria aronio ni thirikari ya mundu gwitwo William Ruto you understand na ndo itorege ala matari pesi no makoma te kumenya akoro kwena ndo William Ruto ahinyiririe not indirect directly ira tugaga imwe kwa imwe akoro kwena ndo Ruto araita imwe kwa imwe ni ndo amena pesi ndo magoti maria marengwo by the way dina sample yaha niguo mandu batikonta ndahe na matuhu na ndenda wambe confirm ino kana ni payslip ndigakorwo matigecia ni indo ciakwa ndirathoma hanyandikite wambe confirm coke tunegere chuma confirm ni mani payslip ona ngenda guthoma ritwa ria mundu ucio ni guthoma no tutigutangatha ndona ngina ina ID number ina indo ciothe maritwa rent allowances this nini deduction deduction mamwathani haka atari ho maundu makai ndakora gutiri mundu uri hagwo payslip thini wa Kenya ugacagura Ruto kana ukenda kuigwa anything to do with William Ruto Kasongo Kenya Kwanza gutiri mundu wina payslip ukenda kuigwa horo andu acio look at it mundu arare kundu exile kundu kwa muno no menye mundu ucio araikara maica expensive tondu ena mĩciĩ igana arara ni kuria araikara na kana ni family yake kuria matigite mundu ucio na mĩciĩ igana riu musara wa mwarimu ri ringi ni 30 kana 20 no anyita ni wikwo deduction ici twagweta haha mundu ucio ekoinuka naki nikio ndiraiga angikona uri mundu wanyu mwandike handu aikona uri murata mwandike handu mundu ucio mwacemania muguragire cai ngai andu acio our brothers and sisters in formal sector are going through hell ni gukwa marakwa moko-ini ma Kasongo na nikio ndaiga gutiri mundu wandikitwo thini wa bururi wa Kenya ukorwo na payslip ugathura William Ruto gutiri mundu wina mundu wao wandikitwo musara urarengwo ukathura William Ruto
Wanyita gutire muciari ona mwe wina mwana wandikitwo ugathura William Ruto tondu ngirire muciari ucio aratumagirwo ri na ici ni roneka ni mwana ukurira thukuru kana kwamba gutumira mamu wa nyumbia kana kwamba gutumira babu wa nyumbesa aciari mahuthagira dawa o mweri mena condition ri marategemea ciana ciao iria ciandikitwo mawira ri ureciria mbia cia dawa maruta ku hau he mbeca ndaigua irarengwo itarĩ ndaigua atĩ cia anga cia gũkarigitwo wakũra ukarigitwo wakũra kaĩ marigitagwo tũhũ ngiri magana merĩ o mweri na nginya ũyũ ũngĩgakua koyo ũgakua rĩ andũ akũrũ makĩrĩhaga thibitarĩ rĩu ndĩra gũkuonia rĩu ũkora ũrĩa William Ruto ũkĩte kũrehe nĩ kũnina aranina andũ aitũ nĩ gũthira marathira na kwĩna thĩna na nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩrĩ William Ruto gũtirĩ hĩndĩ akaga kũinũka 2027 acio nĩ Gen Z gũtirĩ mũndũ ũkenda kũmuona acio nĩ arutwo a university arĩa marareheirwo fake program ya funding model gũtirĩ mũndũ ũkenda kũmuona aciari a ciana icio nĩ marathĩnĩka matikenda kuona gacũngũ aya nĩ aruti a wĩra arĩa othe mandĩkĩtwo bũrũri wa Kenya matikenda kuona gacũngũ nĩwanyita ona tũngĩaga gũthurana na ũkabira kura milioni 15 Ruto ndakona twathurana na ũkabira Bantus ithuothe tũraika twĩna kura milioni 15 Ruto no akainuka whatever matrix whatever theory whatever we arrange the answer is equals the same Kasongo must go ore mũrenda gũbanga inyuĩ maiga tũgũthurana na ũkabira Kasongo must go maiga tũthurane na kũringana na mũndũ ahinyĩrĩirio nĩ Ruto Kasongo must go rĩu ũyũ nĩ mũndũ wa na pay slip ũngĩthurana na kũringana na mũndũ ahinyĩrĩirio nĩ Ruto rĩu rĩ niĩ ndaiga atĩrĩrĩ milioni 15 andũ milioni 20 mĩkora ya Ruto maraiga atĩrĩrĩ maraiga twĩna ũkabira ona nĩ tũiga ũkabira thĩ rĩu sawa ona nĩ tũiga Bantus thĩ ĩtiguo kwĩ mama mboga wĩra ũgathura William Ruto kwĩna mũndũ wa boda ũgathura William Ruto kwĩna Gen Z ũgathura Ruto kwĩna mũrutwo wa university ũgathura Ruto kwĩna mũndũ wĩna pay slip ũgathura William Ruto ithuĩ andũ a biacara kwĩna mũndũ wa biacara ũgathura William Ruto kwanja ithuĩ ũmenya tũrĩ etheri ũkĩraga andũ kũmenya kũrĩa gũtinda ithuĩ tũrĩ andũ ehang'ĩri ũkĩraga ũtenda kũrĩa exactly wathiĩ no ũrĩinũka na mbia hwainĩ gwakugũrĩyo he mũndũ ũkenda kuona Ruto basically bũrũri ũyũ wa Kenya gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgathura Ruto tiga mĩkora yake ĩrĩa mũthiũrũkĩirie arĩa mararĩa mbia ciake ĩmwe kwa ĩmwe na andũ acio a kũrĩa cumarĩ arĩa arageria kũhenia nĩ favor arameka kuma na ibandĩ nĩguo makamũthura and they are very few indeed they are very few na thĩinĩ wa cio nĩ tũgwĩta kĩrĩa other guys from other regions moke moige kana twaria maheni twana idea nĩ tũgwĩta andũ kuma region eni na tũraigua ngina makambuni marahinga Kenya has no favorable environment for by the way for information ni njĩrĩte kuona ngathĩti he kambuni cihingĩte completely igathira na kwĩna ingĩ nacio ibutĩte aruti a wĩra wakora kwĩna kambuni ibutĩte andũ a wĩra andũ ta 800 andũ ta 300 andũ ta 200 na kwĩna ingĩ nacio online ũraira operate mena nginya date yao harĩa makahingira na matiriga nĩ tondũ marahinga tondũ Kenya gũtiraura matirahinga nĩ tondũ Kenya kwĩna riũa basically all the companies ciothe maraiga marahinga nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo cost of production gũthiĩ igũrũ ya kũrani makambuni macio mao nĩ tondũ wa kuongerwo magoti thitima ĩgathiĩ igũrũ mĩtaratara ya gũkorwo ũkĩka atĩ malicense makaritũhĩrio maũndũ mũno nĩ thirikari bad policies bad governance high taxation maũndũ maya nĩmo matũmĩte makambuni maingĩ makorwo makĩremwo nĩ kũruta wĩra Kenya na maingĩ mathamĩre Uganda na Tanzania ũnjĩra nĩ ũrimũ wa kĩrathi kĩhana atĩa woraga kambuni ĩmwe ĩrandĩkĩte andũ ngiri andũ acio ngiri megũthiĩ kũ kawaida inyuĩ nĩ mũĩ thirikari ndĩngĩhota kwandĩka andũ mawĩra you know that very well thirikari ndĩngĩhota kwandĩka andũ othe mawĩra you know that very well ĩrĩreaga na kĩndũ gĩtagwo private sector nĩ ĩteithagĩrĩria koguo macio nĩ maũndũ na mwĩrori nĩ wangĩkĩigua nĩ twagĩkorwo tũgĩthomerwo ũhoro wĩgiĩ ĩtagwo payroll na nĩ wangĩkĩigua ũrĩa Kenya makĩhinyĩrĩirio tũgũkiuga Ngai nĩeke kwenda gwake na ndikuona ta tũgũthiĩ na mbere mũno tũkorwo tũgĩkinya hau ũguo nĩ tũgwetha ngwĩciria rĩu maũndũ marĩa twarĩrĩirie nĩ mũgũmekĩra nĩ twakĩhingia ũhoro wĩgiĩ IEBC na ũhoro wĩgiĩ payroll nĩ twagĩkorwo tũkĩhinga no ciũria tũkuoya acio megũtwandĩkĩra angĩkorwo wĩna kĩũria no ũkorwo kĩũria hau ũguo na maũndũ mothe nĩ magũgĩkorwo makĩrĩ chonjo rĩu koguo rĩ ũndũ witũ gwĩka nĩ subscribe harĩa ũrakĩrorera
na maundu ni magwikorwo makiri chonjo ni Jumamoto mwena-ini wakwa ndirona ta ndina kaundu kangi no kurikia tugwikorwo tukirikiria hau. Yes, na niĩ no gũkwĩra nĩ thengiũ mũno nĩwe werorera nginya haha ũguo na ngũrũwe mũndũ wa bata mũno nĩ twakorwo tũgĩthomithio maũndũ maingĩ mũno na niĩ ndina maũndũ maingĩ nguongerera tiga gũkwĩra nĩ thengiũ na nengere mũhecimu wa ndagĩka ĩmwe tu aige namba nĩgetha na niĩ ngĩkorwo ngĩrĩkia biũ. Yes, andũ aitũ Ngai amwende, Ngai amũrore na amũikarie na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩanagĩria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twaria mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩkorwo wĩna kĩũria nĩ ũkũthiĩ kũrĩa gwa comment section, make sure nĩ wa post kĩũria gĩaku hau nĩ tũgagũcokeria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ngiuga ũhoro namba yakwa ĩkoragwo 0706 227 959 0706 227 959. Chuma nĩ gũgũpinĩra, Kikusa nĩ gũgũpinĩra. Oya namba ĩyo nyandĩkĩra WhatsApp ũnjũrie kĩũria kĩrĩa ũngĩenda kũũria. Angĩkorwo wĩna kaũndũ karakũgia ũngĩenda tũkarĩrie kana kaũndũ ũĩ, share that information with us nĩguo tũhote kũhĩgania. Twaugire ĩno show nĩ ya ti ya kĩmenyi ũmwe ũrĩa ũtũire, nĩ itũ ithuothe tũkohĩgania. Na nĩ ndĩrona nĩ mararuta wĩra mwega mũno, nĩ marakũhũrĩra tondũ rĩu hena mũndũ ũrahũrĩire ira ningĩ akora missed call ndamũhũrĩra rĩngĩ anjĩra nĩ twaria na Isaac ngwendaga kũmwĩra ũhoro ndinanyita njĩra ndĩrakwendaga gũkwĩra ũhoro wake no ndĩrakena ndaigua nĩma mũndũ ũcio nĩ akũnyita direct. Ona kwĩna andũ angĩ arĩrĩ he jamaa arahũrĩire aumĩte na kũrĩa mwena wa Kitale araugire onake nĩ arakunga mũkono ũguo mũrauga ona kũu nĩ marakarĩte mũno. Na mũndũ ũkĩgene ta David Njoroge kuma kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ arakaraga mũno angĩaga kũgwetwo. Mũndũ ũkĩgene ta Catherine Dost ihoya rĩaku nĩ rĩiguĩkĩte rĩa kuongerera show. Mũndũ ũkĩgene ta Jerry Kirema, mũndũ ũkĩgene ta Joyce Anthony, mũndũ ũkĩgene ta David Kahura, inyuothe nĩ tũmwendete mũno na show-inĩ ĩyo ĩngĩ nĩtũgakorwo tũkĩmũtambũra inyuothe. Koguo nĩ ngatho mũno na tuma na mũndũ ũkĩgene ta Gĩikaro na Wambũi, nĩ tuma na mũndũ ũkĩgene ta Kikusta TV, nĩ tuma na Kũrũria TV, nĩ tuma na mũndũ ũkĩgene ta Gĩkeno TV, nĩ tuma na mũndũ ũkĩgene ta Director Dan kana Mashirez Photography, nĩ tuma na mũndũ ũkĩgene ta Chumamoto TV, nĩ tuma na mũndũ ũkĩgene ta Murima TV, na nĩ tuma na Mũrũri TV, na nĩ tuma na ũngĩ, kana ciathira nĩ tuma na othe. Ngai amũrathime mũno nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Tũra ready.